watongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya ũrĩa ũĩkaine ta Eric Theuri nĩ mathiĩte na mbere na kũrũngana makĩria icunjĩ itiganĩte makiuga atĩ mirurungano ĩrĩa yatabanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrakinya handũ ĩgakĩrũka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mageretie gũtarĩria njĩra itiganĩte na iria ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo na makĩria nĩ arũrũngani rĩrĩa makorwo makĩenda gũtabania, makiuga atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba no harĩ handũ ĩkinyaga ĩkahana ta yakĩrũka. Mũndũ ũgwĩtwo ti Maina wa Mũcwe ena ici. Kiama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nikio LSK President wakio Eric Theuri nimarekereirie ndũmĩrĩri rĩrĩ bũrũri ũrorete gũtuĩka mũciĩ wa mirurungano ta ũrĩa mwaho wa azimio ithatu kirumanererio magĩũkĩrĩra honge cia ũgitĩri nĩ kũguraria rũrũngani. Of the National Police Service, who are charged with the mandate of maintaining law and order to abide by the provisions of the Public Order Act, of the laws of Kenya, and provide security to members during protests. Theuri nĩorĩtie arũrũngani gũtwarithia na mibango yao gũkũ makĩigithia thayũ na kurumerera watho ona nĩ etikĩrie nĩ gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa katiba njerũ ya mwaka wa 2010 kuona ũthũkangia wa indo cia mũingĩ nĩ mũgarũ na watho wa mirurungano. Violence, looting or any form of aggression undermines the purpose and legitimacy of peaceful protest. These actions divert attention from the message necessary disruption of public order, thereby diminishing the overall essence and credibility of the protest. Atongoria a mwaho wa azimio makoretwo nĩ kĩmako thutha wa thirikari kũmehereria ũgitĩri wao. Theuri agĩũkĩrĩra agĩtarĩria atongoria a mwaho ũyũ katiba yendekithĩtie makorwo marĩ arangĩre. We remind the law enforcement agencies to observe respect for the principles of democracy and human rights during this protest. Mũtongoria ũyũ nĩ endekithĩtie gũkorwo na mĩario hamwe gatagatĩ ka atongoria aya ona thengia ya mĩario ĩno kũringa ihiga na hau thutha nĩguo gwetha kĩhonia na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, gũkũ akĩũria atongoria kũnyitanĩra hamwe nĩguo gũtwarithia bũrũri and call for open national dialogue to address social and economic grievances with the aim of identifying lasting solutions in the interest of all. Andũ-inĩ ha rĩa kwani Maina wa Mũcwe.